Rĩngĩ nĩ twakũnyita ũgeni mũno mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV, na tũkwĩre nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgakorwo ũgĩtwarĩria, ũgĩtwĩra maũndũ marĩa, maũndũ matiganĩte na ũrĩa ũkwenda. Andũ nĩ makoretwo makĩaria na ithuĩ mũno njĩra ya Facebook, njĩra ya Twitter na njĩra ya SMS, nĩyo 22488, na mũgakorwo mũgĩtwĩra ũrĩa kwanyu kũhana. Na no twende kũũria atĩrĩrĩ, hau hanyu rĩ, hahana atĩa? Hihi kwĩna ngurubu ici tũraigua, ito ici ciĩ kũndũ, tũkurubu tũnyitanĩte tũgĩthũkathũkia ĩ harĩa ũikarĩte? Twarĩrie, twĩre nĩ ha. Na mũthenya ũmũthĩ tũrorania atĩrĩrĩ, ihoto cia ekũĩrwo rĩ, cikinyaga ha? Ekinaĩ aya tũraigua marathecana na tũhiũ, ekinaĩ aya ekinaĩ aya tũraigua atĩ o hingo hingo nĩ moka na mĩcinga na moragana hau hanyu, hau hakuhĩ na hanyu, ihoto ciao cikinyĩte ha? Ndĩritũ. Na no wega gũkĩra andũ atĩ twĩna Mrs Catherine Mutundu, mũtaarani, PC ithuĩ tũroigire tũtigwĩtaga former, twĩtaga PC Joseph Kaguthi. Na no igua harĩ ona kĩũria atĩ nyumba kumi kwĩna kũndũ andũ ndĩrona gũkũ thĩinĩ wa nginya Twitter citũ, andũ makauga matiraciona. Anga andũ matirĩ manyita nyumba kumi nĩ kuga atĩa. Twĩna John Chege, nĩ mũikarĩri wa association ĩngĩ Widows, na Ann Kamau na wakiri, Independent Medical Legal Unit. Michael, tanathiĩ rĩ, hena mĩario na ibuku rĩa mothiũ. Ĩ, ibuku rĩa mothiũ. Facebook. Ah, Facebook nĩ Mike Njenga. Na andũ marauga atĩ wĩkuo mũno. Na ibuku rĩa mothiũ, reke ngwĩre, andũ nĩ marĩtie mũno. Twĩna Mate Habib, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nũngari wa Mũcai, na Nũngari aratwĩrorera e Amerika. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wĩnjĩra wa Gamila, Jimson Modia, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eunice Wanjikũ, Prince Daniel na ingĩ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma tweet, Facebook na Twitter. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa mam, akauga atĩ there may be a thousand reasons worth dying for, but none worth killing for. Let's preserve life, it's precious. Evans Mugai arauga atĩa? Bwana Kaguthi na pano, nĩ nguga mũndũ wothe wĩna mũcinga irigarĩ arĩkĩrio atĩ orĩo. Hau hau. Ũcio nĩ Evans Mũngai woiga ũguo. Marion Wanjirũ. Marion Wanjiru akauga, do you know, do you people know that nowadays Nyumba Kumi initiative has become political? Hawa wazee wana campaign serious. Si ati wĩra wa rĩu no campaign kũrĩa marĩ. Mary Wanja nake akauga, why does the civil society go numb when police are killed? Ngwĩcia ani nĩ inyuĩ mũrorio atĩ or their lives are meaningless, atĩ borithi ikiũragwo ũguo tũtiguaga ona handũ mũrauga kunuka na cere, no reke kamwana kahũrwo rithathi na hau. Na nĩ karoragĩte mũndũ. Na nĩ kerĩga kũraga mũndũ. Karatheca atĩ mũndũ. Atĩ hau nĩho mumaga mwĩna mathĩgĩ. Atĩ ngũrũ irehagwo Nairobi ciakĩtwo coka. Joe Mundi arauga atĩa? Rĩu rĩ, atĩ rĩu wega nĩ atĩa ikundi ici nĩguo mathĩnirie mĩciĩ mĩingĩ, gũkagĩa ciana na atumia a ndigwa moragwo ningĩ nĩ ũru. Kĩũria kĩrorio, ngwĩciria kĩu kĩrorio ani. Mũndũ akoria atĩ moragwo nĩ ũru ai. Ĩĩ, koria ai. Yeah. Facebook nakuo kwĩna John Mwangi ũrauga atĩ, hey Derito and Mike, nyumba kumi ciarĩ cia wĩra ũrĩkũ? Tondũ gũtirĩ tondũ gũkũ Dandora Phase 5 tũticiguaga. Ngwĩcia bwana Kaguthi no aigua atĩ Dandora Phase 5 nyumba kumi nĩ mathamire. Martha Ndũng'ũ akauga hatirĩ bata wa gũcirithio, akauga atĩ we maoni make Martha Ndũng'ũ, Martha Ndũng'ũ arauga atĩ nĩ moragwo, atĩ they are bad people. So macio nĩ mawoni ma mũndũ gwĩtwo Martha Ndũng'ũ. Stella Nyakio arauga atĩa? Kirinyaga, we eliminated thugs. It was well organized and community participated. Let CID work. Franco wa KBB. It is not advisable to kill them, but strong action must be taken. Ni Frank wa KBB from Kilo. Kilo wa sponsor. Wa sponsor. Na kiugo gĩkĩ anga nĩ tũrĩ gĩcenza. Tũkwĩra kiugo gĩkĩ sponsor. Mũthuri nake wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kirango. Kĩrango. Ah, ĩĩ, etagwo Gathũkia wa keki. Nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. Gathũkia wa keki. Etagwo Gathũkia wa keki. Gathũkia wa keki. Michael, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, PC andũ government iramenya nginya ũhoro wa nyumba kumi ndeke mwene wega ta kũu Dandora tũrona phase 5 twa phase 5 na rĩrĩ ũnyitithanie na rĩrĩ no tũrerwo ũhoro wa Kirinyaga ũrĩa gwathire that Kirinyaga we eliminated that though tũrerirwo ta ikundi cicokete Kirinyaga no rauga we koguo nĩ kuga Kirinyaga ona he handũ metaga Hague watwaragwo handũ harĩ na vigilante ta twĩrora gwathiaga atĩa atĩ mũndũ wothe akĩnyitwo hingo tondũ mũngĩko wakĩrĩ mũnene mũno na nĩ wathĩnĩtie andũ a Kirinyaga mũno atĩ gũgĩtuĩka gwĩ tũkundi nyingĩ twanyitana o tũrĩa tũgĩthondeka vigilante groups gĩthondeka vigilante group yarĩ nene mũno na kibikibi me harĩ na kĩmũtĩ handũ metaga Hague watwarwo hau wathiĩ ũkerwo maũndũ nĩ merĩ either wĩcurie wekamba wĩthang'ate igũrũ kana ithuĩ na ithuĩ tũgĩtũrĩkĩrie no either way ti ũndũ mwega tondũ arĩrĩ ũndũ nĩ atĩ wanyita rĩ na nĩ mũramenya mwanyita ng'ania rĩ mũneanei kũrĩ borithi na nĩho tũgũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ na rũciũ no tũgakorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ hihi rĩ nĩ gũkiuga atĩ andũ nĩ makĩagĩte mwĩhoko na andũ aya megwĩtwo borithi atĩ rĩu nĩ mũkũhota kũruta vigilante groups toguo twerwo Kirinyaga atĩ o meorganizire makĩanjia gũkĩrĩkĩria andũ aya ona gũtuĩkaga anake acio agweta othe nĩ morire tondũ kũrĩa gũtirĩ atĩ nĩ ũkanyitwo ũrokerwo nĩ aani atĩ makũrute matakĩrĩ watho wanyitagwo ũgatwara hau rungu rwa mũtĩ wetagwo hĩ gwatuĩkaga anake methugumagĩra na njĩra nene mũno tondũ rĩu harĩa hatirĩ gũthiĩ gũcoka hatirĩ option nĩ woe mũkwa ũthiĩ rũgongo kana wĩkwo ũrĩa ũgwĩkwo na somehow gũkĩgĩa na sanity rĩu Michael. So the question is bwana Kaguthi andũ aingĩ matiramenya atĩ bata wa nyumba kumi na harĩa nyumba kumi yanjagia na harĩa ĩthiragĩra na wĩra wayo na no ta kũu Dandora phase 5 ona ndĩtũire kana kwĩna nyumba kumi ĩtuĩkĩte vigilante. Reke tuge ũũ ndĩraigua ngĩigua ruo mũno ndaigua mũndũ gũkumia Kirinyaga ririkanaga ũrĩa moraga andũ na harĩa Karatina. Already twĩna demographic problem anake makaninwo aingĩ mũno na magateithĩrĩrio kwĩnina tũgakorwo twĩna airĩtu aingĩ mũno harĩa matarĩ na arũme na matarĩ na anake mangĩmagũra na tũgacoka tũkambia kũigua tũgĩkena atĩ kũrĩ mwanake ũrarathirwo areka atĩ handũ ha kũrora bunduki ici tũngĩcithengia atĩa. Nĩ ruo mũno tondũ rĩu ũngĩrora rĩu right now demographically ũngĩtara ngoro nĩ ta Mandera fertility rate ĩgathiĩ 6.7 gũkũ rĩu Kiambu nĩ 2.7 yaikũrũka gũkĩra hau mũtikũhota kwĩ replace nyũmba ya mũndũ. Na rĩu rĩ ũrĩa gwĩkaga tene nĩ ũndũ wa atĩ airĩtu mangĩaingĩhire mũno arũme nĩ moyaga ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Kanitha ndĩtĩkĩrĩte ũguo rĩu ũkona kanitha ndĩratũ sort out na ona waya angĩ no atumia makagĩa na so much power makaingĩra ũrũme na ũndũrũme wa arũme rĩu rũrĩrĩ rũrũ rũkahana ta rwagayũkana na twaikara haha ũguo rĩ tũgakena mũno tũkiuga ũrĩa nĩ marathwo tu nĩ marathwo tu handũ ha kũrora atĩrĩrĩ bunduki ici rĩ twĩ raia rĩ tũngĩambĩrĩria kũripota atĩa nĩgetha ikathiĩ kũgĩrwo mopping out ũguo nĩ tũrathaka na gĩkuũ tukona tarĩ ũtukũ tarĩ kũhinga tarĩ ũtukũ woka. It is a very serious matter. Gĩtũke kĩrĩa tũtigathake ũguo na kuga atĩ kũragana tondũ we have a problem here tondũ na katiba ĩno ũngĩrora ũrĩa ĩrekire ĩratũreheire thĩna mũnene mũno haha rĩrĩa kwagĩa na thĩna ũguo wa bunduki rĩ Museveni augire atĩa mũndũ wothe wĩna bunduki rĩ is an armed force no mũhaka ĩthigĩrwo na gũcoka kĩ Pokot gwĩtagwo kĩ Karamojang noguo gwekĩkire. Nĩ tũke ũhoro wa nyumba kumi. Nyumba kumi rĩ mũtirĩ na thĩna tũtirĩ na thĩna tondũ kwĩna nyumba kumi two processes ĩmwe nĩ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Kibaki mzee Kibaki Ruai yarĩ police station based. Ĩno ĩrĩa twĩna haha na nĩ tũgũtigĩra maitũ regulation ya kũmĩambĩka yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ andũ marethondeka hau Dandora phase ĩrĩa ĩho na methondeka rĩ Harĩa methondeka rĩ magathurana, marĩkia gũthurana rĩ nĩo mathurana makauga ũrĩa nĩ chairman witũ na niĩ na ũrĩa nĩ aranjĩra ndĩ member wao, na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ na andũ gũkĩra arĩa moyaine na matiagĩrĩirwo nĩ kuma kũu. Na rĩrĩ nĩ ĩraruta wĩra except part ta rĩu ta Central nĩ ĩraremwo nĩ kũruta wĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhana ithuĩ rĩu ta community ndĩraruta wĩra wega. Dandora ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩikarĩte ĩtekũruta wĩra, nĩ ĩkwambĩkwo na nĩkĩo rũciũ twĩtĩte all evangelical pastors ngiri icio tũgakorwo rũciũ na the day after. Na no nyende if you can na nguhe experience nĩgetha ũheane experience yaku ya Cumarĩ, tondũ ta rĩu ta Shabab nĩ ũramenya ũrĩa twĩkĩte na kĩrĩa kĩratũma Shababu yage gũkorwo ĩna mĩri gũkũ tondũ citizen makoretwo marĩ alert mahingũrĩte maitho mũno. Ũguo rĩ mũtikae kuona andũ aitũ nyũmba kumi tarĩ an event ĩgũka atĩ ĩrute wĩra ũrĩa wa main government. No nyũmba kumi ndĩrĩ na wĩra ũcio wa nakũu igũrũ, ĩrĩ kũmenyana magathondeka hau maũndũ mao, magasota out maũndũ mao hau, makarigĩrĩria mathĩna moke kuo na magacoka magathondeka partnership morata nĩgetha makahota kũruta kĩ. Ũngiuga atĩ nĩ ĩgũthiĩ nĩwe kũgirĩrĩria atĩ kũgĩe na ũici wa ng'ombe kũna kĩ nĩ kĩ kĩrĩ nĩ wahĩtia, tondũ ũcio ti wĩra wa nyũmba kumi. Nyũmba kumi is grassroots security at that core. Kũngĩkorwo kwĩna mĩcinga ta rĩu ta ĩrĩa ũkũgwetaga ithuĩ niĩ ndatuĩka irritated hanini, makauga rĩu ũrĩa nĩ arwagirwo nĩ matigara angĩ atatũ, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkinyĩte hau ũguo. Andũ acio nĩ mathomithio merwo atĩrĩrĩ ripota namba ĩno na tworia borithi tiga kũmoraga, no angĩkorwo nĩ amdi mũborithi agĩthiĩ kũmũnyita rĩ mũborithi ũcio nĩ ekũmũratha. Nĩkĩ arega kũmũratha rĩ nĩ ekũmũratha. Nĩkĩ kũrekĩka rĩu twĩna thĩna thĩinĩ wa judicial kĩrĩa twĩtaga criminal justice administration chain, tondũ rĩrĩ judiciary rĩ gũkũ ndĩra dispose macira raia magatuĩka desperate. Mũkongolisi ũrĩa ũrahũrire mũirĩtu wao harĩa na makobi rĩ korwo ndacokirio kwao rĩ cira ũcio ũngĩrwo igoti-inĩ, but the second day akinya kũrĩa rĩ nĩ arĩ judged. Nĩkĩ kĩu tũrauga tũrakĩmĩona atĩ rĩu macira matindaga magĩthiũrũrũkania ũguo magĩthiũrũrũkania ũguo, citizen akaga faith nao na process ĩyo. Rĩu tondũ nĩ aga faith rĩ watho ũka moko-inĩ mao maka take over from government, tondũ rĩrĩ judiciary ũngĩmĩrora rĩ ĩrahinga harĩa ũkaheo haha ũkaheo haha gacira kanini karatuĩka very long time. Ũguo no mũhaka hakorwo hena review, na tũngĩambia kuga atĩ rĩu tũmobilize atĩ andũ othe o mũciĩ o mũndũ o mũndũ eke ũndũ rĩ tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. No mũhaka rĩkorwo harĩ na ideological direction njetereire mũno political manifestos ĩyo kĩmũrĩ political manifesto ũthondeke ũrĩa igũkwo haha nĩgetha tũkarora nĩ ĩrĩkũ ĩgũtũ sort out maũndũ. Tuka nĩ copy and paste. Kimuri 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 Ngai nĩoka nĩ atũteithia mwoka into this process nĩgetha mũrĩkwo wega ndakera mũno nĩguo na ũringarithie ũguo nĩgetha ũkorio business as usual, tondũ rĩu angorwo nĩ tũrona rĩ katiba ĩno ĩrathondekeirwo andũ metagwo lawyers na politicians, na nĩ ũrona angorwo mũndũ nĩ aiya mbia na makunia nĩ aratinda kĩ e mũciĩ athiaga na makari manene mũno, tondũ judicial system nĩ protective, nĩ ĩragitĩra mũndũ ũcio, no mũndũ wa gakũkũ rĩ ekũgitĩrwo nũ? Rĩu rĩ nao borithi rĩ they are vulnerable, mona frustration atũraga hau ũguo ta rĩu angorwo nĩ anyitaga rĩu athiĩ anyite anake acio rĩ, ũngĩrora kahinda karĩa mũthigari ũcio areka investigation nĩgetha tondũ the level ya proof threshold, the threshold is so high, ĩngĩikũrũka almost harĩa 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 hanini biũ aya manyihanyihia kĩ kũrora kĩndũ gĩtagwo human rights matekũrora marakorwo magĩka atĩa, makaneana too much responsibility. Na nĩkĩo ũrona ũgĩũka rũciũ rĩ no nyende mũno ũthikĩrĩrie tũkiuga atĩrĩrĩ katiba ya Tanzania ya Rwanda ya Uganda South Sudan ya Somalia wacirora kĩndũ gĩtagwo duties and responsibilities of citizens, they will not allow you gũtinda ũkĩrigĩrĩria ũrĩa mũnyite moke maheane evidence gũkũ ndũngĩhota Na ũguo Ũcenjie katiba. This katiba has no alternative but to be reviewed. Thutha wa gĩthurano. Warora bũrũri ũrĩa ũhana rĩ, ũrawona ũhana wati judiciary rĩu rĩ. Nĩ micaga rĩrĩa warĩ PC hĩndĩ ya kagatiba ya ũkũrũ. Tarĩu tarora tarĩrĩ icio vigilance tarĩu ũragweta rĩu Kĩrĩnyaga. Icio nĩ gũcithuthuania gũcithuthuania. Very very quickly nĩ kuga immediately inyuĩ mũtũnengere marĩtwa twĩ baratha-inĩ. Na ngerekano haha mũhaka wa kwa Jaruo na kwa Baluya, Marama na mwena wa Siaya, makamenyera maraiya ng'ombe magoka makarĩra gũkũ amakaiya makarora na kũrĩa. What do we do, brother? Common hau ũguo tũnengere icio na mwena ũyũ na mwena ũyũ, within a day othe mekĩ Me list ya ti moragwo. Acha. Ũrĩa mekaga werĩ ta tene rũru rwaku icio aire kũ, icio aire kũ, icio aire kũ, rĩu icio akuohwo rĩ, already gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Ũngĩ complain. No rĩu ũrĩa hekĩkĩte ũkona reri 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 billions of shillings cia mũthenya irarũgamio ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. You can't have a constitution like this. Rĩu rĩ, ĩno ya nyumba kumi, tigai kũmĩkua atĩ nĩyo ĩroka rĩu kũruta wĩra wa security intelligence ya borithi ya kĩrĩa kĩngĩ. Hapana, citizen is a first line of defense. Wĩra waku nĩ kuga ũrĩa wona, ũrĩa waigua, na mwĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo yanyu rĩ, mũkarigĩrĩria mũkeraga mũirĩtu ũrĩa we tũtũmenere kwa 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 ani mwarĩ rĩ, ũrĩa arehumba rĩ, nĩ kũrĩgĩa thĩna na arũme kana na anake. Ũcio nĩguo wĩra wa andũ akĩ anyumba kumi. Na hangĩkorwo hena mũcinga, hangĩkorwo hena mũcinga, mũcinga ũcio rĩ, ũkerwo ng'ania ndarĩ na mũcinga, tũteithĩrĩrie ĩke atĩa? No tũtirĩ tũrakinya hau. Rekereriai nyumba kumi is not an event, is a process, is a culture, nĩ mĩtugo tũrambĩrĩria. Mĩhei time ĩgĩe na mĩri na kũrĩa kũmwe tararuta wĩra ta Central na parts of Nairobi ndĩraruta wĩra. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka Nĩ tũkĩũria support. Ann ũndũ wĩgiĩ Nĩ atĩ bwana Kaguthi nĩ auga atĩ andũ aingĩ nĩ mathiĩte ũguo makaga mwĩhoko na andũ na kũndũ gwĩtĩtwo magoti maitũ, atĩ andũ nĩ marona atĩ ona watwara mũndũ igoti-inĩ rĩ, cira ũyũ gũcoka woe mĩaka 10, mĩaka 15, atĩ ona andũ nĩ mathire na nginya ũkaigua hatirĩ andũ ũrateithĩka. Inyuĩ mwĩ ta lawyers mawokiri-rĩ, na mũkĩroraga ona maũndũ ma andũ, nĩ ũkĩrora atĩ human rights nĩ ha mũrageria gũteithia na kũhiũha hiũhia maũndũ maya ma igoti-inĩ? Reke nyambe njĩtĩkanie nake atĩ andũ nĩ matete mwĩhoko na judicial system, nĩ tondũ nĩ ma macira nĩ moyaga ihinda iraihu mangĩkarĩka. No kwĩ forum cikoragwo kuo ciĩtagwo court users committee, cikoragwo o igoti o igoti ĩ court users committee, na ĩyo ĩrehaga tuge angĩkorwo nĩ ta Gĩkũyũ, igoti rĩa Gĩkũyũ ĩkũrehe hamwe borithi, andũ a health, as in mũndũ wothe ũrĩa wĩkaga atĩa ũhũthagĩra igoti, including makundi aya marĩa mararũgamĩrĩra kĩ raia. Na forums icio nĩguo andũ maragĩrĩria mathĩna marĩa mareka atĩa mara affect nĩ kĩ na gũkũ cira ũthiaga kahora, maũndũ ta macio. Na marĩa hotete gũthiĩ rĩ, nĩ ũkuona andũ nĩ maragia na kĩrĩa na macira makanjia gũthiĩ na ihenya. Ani nyambe gũtinia o hanini tu, nderwo he mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa kuma kũrĩa Othaya. Gĩtonga, ngeithi nyingĩ, na ũgĩtwĩre kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ aihũra. Hello, ĩĩ. Nĩ twagenda. Gĩtonga, horahoria television yaku harĩa ũratwĩrorera, ĩĩ, ũcoke ũkĩũrie kĩũria gĩaku kana ũtwe mawoni maku. Ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩte gũkana magoti na andũ acio magerie gũkorwo marĩ mĩena yothe, tondũ nĩ mathigari cioragwo matiaragia. No hĩndĩ mĩkora yoragwo, mĩkora tũramenya wega nĩ mĩkora rĩ. Koguo ũrauga mũtirĩ na mũtiraigua magoti ta mara ĩ hanini. Magoti rĩ Ĩĩ. Sana na ngwĩciria ũhoro ũrĩa gĩtonga araria ũhoro waguo nĩguo twakorwo tuoria magoti maya andũ matiraigua ta mwena mwĩhoko na kĩndũ gĩgwĩtwo judicial system atĩ magoti nĩ marathiĩ kahora mũno. Cokagia nĩ ndoga kwĩ forums o igoti ĩkoragwo nayo ya kũrehe andũ arĩa othe mahũthagĩra igoti rĩo makarĩrĩria. No ririkana justice system yanjagĩria kũ? Yanjagĩria mũndũ anyitwo nĩ borithi agathitwo afu ĩgathiĩ ũguo process. Na kwĩ maũndũ maingĩ matũmaga kĩrĩa macira mathiĩ kahora. Na forums icio ndĩrakwĩra ciĩtagwo court users committee, mathĩna mau nĩmo mageragia gwĩka atĩa gũsolve. No thĩna ũmwe ningĩ ũkoragwo nĩ rĩrĩ, mũndũ nĩ anyitwo na nĩ athitwo, no we wĩ mũthitangani, tuge arĩa twĩtaga complainant, we ndũkanoneka igoti-inĩ, koguo cira ũgatinda ũgĩka atĩa, ũkĩpostponwo. Aya, mũndũ ũrĩa wathire ũrĩa twĩtaga investigating officer, tuge ndathire ngĩruta cira wakwa Gĩkũyũ, nĩ aheo transfer nĩ atwarwo Isiolo. Thirikari ndĩramũ facilitate gwĩka atĩa, gũka Gĩkũyũ gwĩka atĩa, kũruta wĩra nĩgetha cira ũyũ wĩke atĩa, ũthiĩ na ihenya. Nĩkĩo ndĩrathiĩ thutha mũtheri ngacokereria responsibility gwĩ thirikari, to ũtarĩ na evidence ya ũyũ investigating officer, mũndũ ũyũ no ekũrekio. Complainant na witnesses marega gũka kũruta wĩra igoti-inĩ rĩ, mũndũ ũyũ no egwĩka atĩa, no ekũrekio. Na nĩ tũiguaga gwĩ kũndũ kũingĩ metagĩrĩra andũ ta acio, mũndũ ta ũcio arekio makamũcinĩra o hau nja. Harĩ inyuĩ thirikari nũ? Definition yanyu rĩ, thirikari nũ? Thirikari harĩ niĩ rĩ, of course nĩ tugaga the government is the people. No kwĩ andũ arĩa tũhete wĩra wa, tondũ ithuothe ndũngĩtuĩka jaji, ndũngĩtuĩka mũborithi, ndũngĩtuĩka andũ acio government institutions, ona meke atĩa, ma take responsibility yao. Ona citizens tũkĩoya responsibility ya gũthiaga gwĩka atĩa, kũruta wĩira. Tondũ o ta ũrĩa tuga andũ aingĩ mahithagia makoga reke ciume nene, ndũkanathiĩ gwĩka atĩa, kũruta wĩira. Ũkona cira ũyũ ũgatinda ũkĩpostponwo na gũtarĩ wĩira rĩ, igoti ndĩrĩ na no mũhaka ĩke atĩa, ĩrekererie mũndũ ũyũ. Then he ũndũ andũ mekugaga atĩ reke andũ aya moragwo, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ onawe no ũragwo. No mũhĩtanie, no mũhĩngĩcane na mũthigari, no kĩa kũigĩrĩra atĩ nĩweka atĩa, we wĩ mũici na ũragwo. Onawe nawe andũ anyitho matiatigwo na ruo. Koguo twĩ nĩ tũrore mwena ũcio, ti hĩndĩ ciothe atĩ andũ arĩa moragagwo nĩ thigari atĩ makoragwo marĩ aici. Kwĩ arĩa makoragwo mahĩngĩcanĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Mũngĩgucanĩria mũhiki nĩ ũkũragwo. Ndũkĩ mũthigari akĩrĩ na mũcinga, niĩ ndĩ ta mwanake either ndekie mũhiki wakwa kana ngue. Atĩrĩ Michael, reke tũcoke tutho nĩwe tutho gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ũngĩrora andũ arĩa matũmagwo kuo thĩinĩ wa administration na borithi, maita maingĩ ũthuthuria ũrĩa ũrekwo nĩ atĩ kuonekaga rĩu tũtũmĩre haha ona national television atĩ andũ arĩa matarĩ a kũu nĩo mũno mokaga, na mũno mũno rĩrĩa kũroka gĩthurano-inĩ, atĩ ĩkoragwo kũrĩ ũndũ deliberate. Na ndiũĩ we Michael tondũ nĩũĩ mũno mũna mũthuri ti Kaguthi atĩ ũkoraga andũ makiuga atĩrĩrĩ, gũkũ tũtũmagĩrwo ndũrĩrĩ ingĩ. Kiugo kĩu nĩ gĩũkĩte mũno mũno mũno. Ũgakora atĩ acio nĩo me hakuhĩ nginya tũtũmĩrwo icibũ e mũnjeru kana nĩ mũkarĩ kana nĩ mũndũ. Kũrarĩ na ũguo ũndũ ũcio atĩ mbere ya deputy DIG ũcio ũrathire ũrarĩ mũtumia, harĩ sub county 10 cia Kiambu, 7 ciaumĩte community ĩmwe. Na tũgakinya sub county nĩ constituency. Rĩu ingĩkorwo nĩ ciahana ũguo rĩ, na igacoka ikanyitana iria pre-urban iria inyita ciĩ Nairobi. Rĩu warora rĩ, andũ mathiĩ magatwĩra aya matirĩ ũndũ mekaga, nĩ kũrĩa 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 kũrĩa. Murang'a matũmĩtwo kũrĩa Murang'a ĩkarehe thĩna atĩ thĩinĩ wa magoti kwekĩka ihĩtia maheagwo very friendly sentences tukirwo neo twina mĩcemanio tũkĩ-establish nyumba kumi magĩtwĩra rĩu gũkũ rĩ tũtigithanagia na andũ aya tondũ rĩrĩ angorwo nĩ cira watwarwo harĩa wa mũndũ nĩ aruga njohi rĩ akahũrwo faini 500 hĩndĩ ĩyo rĩ twarĩ na executive officer waumĩte Kajiado gwake Kajiado ũnyitwo ũkĩruga njohi ciringi 50,000 rĩu ũngĩrora ithuĩ nĩ encourage bangi mĩthogoto yathondekwo rĩ ĩgakorwo nĩ ĩnyitirwo na 11 ũgathengio ũmwe nĩ thĩinĩ wa prosecution cira ũcio ũgathiĩ ũgateo nĩkĩo ũrona raia makauga potelea mbali tũtirateithĩka rĩu ũraigua tũkĩaria ũguo rĩ na nĩ tũramĩona harĩa ĩrĩ na nĩkĩo rĩu ũrĩa tũreka ithuĩ nĩ tũthiĩ na mbere na gũthomithia stakeholders arĩa aingĩ mũno arĩa tũngĩhota ta rĩu Evangelical Alliance 4,000 thĩinĩ wa thikũ 2 iroka rũciũ na the day after nĩ tũgakorwo twĩ nao tũgathiĩ program ĩno neno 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 nĩgetha kwambĩrĩria Sunday tũngĩcoka kũigua atĩ mũndũ mũgakorwo kũ haha Valley Road ũka tũngĩcoka kũigua atĩ andũ matirathondeka rĩ rĩu rĩ nĩ kuonania kũrĩ andũ angĩ matetĩkagĩra kũingĩra andũ rĩrĩa andũ mareka atĩa nĩgetha angorwo nĩ clergyman rĩ agakorwo akĩmateithia werĩ rĩrĩa president augire atĩ thayũ wambagĩrĩria nawe na niĩ rĩ thayũ nĩ kĩ thayũ to crime ĩno tũrarĩrĩria haha ĩ maũndũ maingĩ mũno nĩkĩ kĩratũma wone thitima ĩrĩa nĩ ĩragwa na ndũkuga nyũmba nĩ twaheanire ngerekano ĩyo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha Mathare mũtumia na athambia nguo nĩ arona nyũmba ĩrĩa ĩna crack ĩna nĩ hathũka ndaugire Kariobangi nĩ augire gũkũ ĩkĩgwa ĩkĩũraga andũ aitũ kũrĩa Kariobangi rĩ andũ marutirwo na ihenya mũno kĩnyũmba gĩkĩ gĩgĩka ĩyo nĩ usalama manhole kĩ rĩu hau nĩho ithuĩ tũkoragwo tũrĩ tũtikoragwo twĩ kũrĩa igũrũ atĩ tondũ rĩu nĩ kwagĩa na crime ĩrathiĩ atĩa na tũrenda mũno andũ mũndũ oe atĩ we ndekũbatara kwĩrwo nĩ mũndũ nĩoe ũguo jukumu yake na gwĩ kũndũ ĩnyitĩte thinga wega mũno Central or nituge Mount Kenya nĩ tũ identify hena thĩna ũcio na tũgathondeka kaunti icio 11 no maka tu engage arĩa athuri arĩa thinga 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 nĩgetha rĩrĩ tuone kana no tũcenjie attitude handũ ha kugaga ũguo twareheirwo hĩndĩ ya mbara reke ũhoro ume na kĩ nene tũteithanie nao nĩgetha mambie kuoya grassroot haha kĩanda no crime yathiĩ igũrũ ĩyo tigana na nyumba kumi nyumba kumi mekuga ithuĩ nĩ twaribotire nĩ twekire atĩa na matigũkĩria hau atĩrĩrĩ ona ũkiuga gũciume nene rĩ inyuĩ mũkĩrĩ ene tondũ nĩ mũnyitanĩte na mũkanyitana mũkauga atĩ mwena gĩkundi gĩkĩ mũrarora atumia a ndigwa na athuri arĩa makuĩrĩirwo nĩ atumia ao inyuĩ mũrĩ ene rĩ nĩ atĩa mwĩkĩte gĩkundi-inĩ kĩanyu wa mbere atĩ kũ make sure atĩ kũndũ gũkũ ikundi ici nĩ ciathiĩ ikĩnyihaga na ciana nĩ ciarĩrio mũno makĩria njuge tũtikoretwo tondũ ũngiuga ũndũ ũtekĩte no ũhĩtie tũtikoretwo raini ĩyo tũkĩmĩciria mũno tondũ focus itũ kana mwerekera witũ kaingĩ ũkoragwo arĩ gũkũhũthahũthĩria ruo rũrũ hĩndĩ ĩno wakuĩrwo nĩ gũkũoba psychological support gũkũhe counseling no mũhaka rĩu tũngĩhota kũgĩa na njĩra ya kũhota kwaria tondũ rĩmwe kĩndũ kĩrĩa kĩagaga ona no mũkorwo mwĩna gĩkundi kĩngĩhota gũteithia no rĩngĩ mũtirĩ na njĩra ya kũpenetrate ũndũ mũna no rĩu njĩra onokorwo no ta ĩno ya kĩmũrĩri no ĩtũhete mweremano kana mwerekera tũngĩhota kwaragia tondũ kĩndũ kĩa mbere na ndakena bwana Kaguthi nĩ ũguo akiuga wa gweta attitude maũndũ maingĩ mandiragwo namo kuma meciria-inĩ ma mũndũ attitude itũ no yambie gũcenjia ithuĩ ta society no twambie kũmenya atĩ ruo rũrũ rwa mũndũ ũcio wa woragwo nĩ ruo rũnene mũno koguo you don't care attitude atĩ ndũramaka tondũ mũndũ ũcio waku ati wanyu attitude ĩyo ĩngĩcenjia nĩ gũtũma mũndũ ambie kuona njĩra ĩno ta ũigĩrĩrĩki waku we na kũmenya atĩ mwana ũcio waigua nĩ mwaganu mwana ũcio waigua na mũcinga Attitude yaku ĩkamenya tondũ ti njoku akuĩire mũcinga nĩ mũndũ rĩ, nĩ egwĩkĩra mũndũ ũngĩ ruo na hihi akũhutie. Nĩgetha ruo rũu rĩ, attitude ĩyo ĩngĩcenjia rĩ, na rĩu nĩ tũkwambia nginya kwarĩria andũ, tondũ o ũndũ ũkanaga na ihinda rĩaguo. Kwambia kwarĩria andũ kũmenya atĩrĩrĩ, tiga gwĩciria ruo rũrũ rwekwo nĩ nakũu. Ta ũrĩa tũiguaga nĩ kũrarĩ na accident Migori. We ũgatua tondũ Migori nĩ kũraihu mũno rĩ, no tũngĩcoka tũigue mũbiacara wa itũra rĩanyu arathiĩte kwendia nguo na ararĩ hau rĩ, rĩu ũkaiga haya, ĩ nĩma nĩ kũrarĩ na accident. No mbere ndĩrarĩ kĩ? Ndĩrarĩ accident, no rũgano rũraheanagwo nĩ media. So attitude nĩ tũkwambia kwarĩria andũ, na ona korwo no tuone forum o ciothe iria tũrĩaragĩria andũ atĩ ũgitĩri nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kũnyihanyihia ruo rwa andũ gũtuĩka nĩ megũkuĩrwo na kwehererwo nĩ andũ ao. Na maiko tũrĩ hau nĩ tũkwĩra Karo atwetere rwĩmbo rwa mũthuri wĩtagwo Lucky Dube, Crime Doesn't Pay. Crime nĩguo tondũ nĩ tũĩ anake acio rĩ mũratwĩrorera muone ũrĩa Lucky Dube augaga, onakorwo arathirwo nake akĩrĩ twara mwana wake thukuru na agĩkua. Mũndũ ũcio wamũrathire acokire kuga atĩ ndikũĩ tondũ arĩ anyuĩte drugs na nĩ arathire superstar wĩtagwo Lucky Dube na agĩkua. Michael, ndona ta Catherine ũkirire mũno. Na nĩkuo ngwendaga ndũhũrwo na tondũ ndĩona twana tũmwe tũragera ngero nĩ tũcũcũ twaku. Tũcũcũ twakwa na ciana ciakwa. Na nĩkĩĩ ndĩrona tũtararakara? Nĩ ndakarĩte mũno. Ndĩna bitterness. Nĩkĩo tũrie rwĩmbo rũrĩa rwarĩ Chunga Marima. Ndĩna bitterness nene mũno. Na nĩkĩo ndĩroria njũririe atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũnjiguire aiuga mbara ĩno ĩkĩambĩrĩria, to ti hĩndĩ yambĩrĩria rĩ, mwana menya kũnyita mũcinga na kũratha na kũratha ũyũ ti hĩndĩ yambĩrĩria. Tũkoretwo ho tũkĩona tũkoiga haiya anga nĩgacenjia, haiya anga nĩagarũrũkire, haiya na gũtirĩ ũndũ tũreka. Nĩkĩo njugia atĩ nĩ atĩa ũreka we, na gwĩciria no kĩacokio nĩ mũthuri ũyũ, nĩ atĩa ũreka we, niĩ nĩ atĩa ndĩreka nĩgetha hingĩrĩrie kamwana gaka gakwa kana kana gaka gakwa gatikaingĩre ũhoro-inĩ ũyũ. No ndingĩhota wĩra ũcio ndĩ nyiki, no nĩ niĩ ngwamba kũruta ndĩ mũciari. Ndaruta ndĩ mũciari rĩ, nao aya angĩ moerere, a media moerere, kanitha yoerere, thirikari yoerere, county government yoerere, o mũndũ athiĩ akĩoyaga harĩa hake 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 hake. No tuge atĩrĩrĩ, Waihũra rũgendo rũu ciana ithiĩte nĩ rũnene mũno, igakinya kũraga ithiĩte thabarĩ nene mũno. Twarĩ kũ thabarĩ ĩno ĩgakinya ng'ombe ĩngĩgakinya kũrĩa mũgũnda twarĩ kũ, nĩgetha mwana akamenya twarĩ kũ. Number 2, mĩcinga ĩno tondũ yaingĩha ũũ rĩ, na twarĩ na nyamũ ciĩtagwo security intelligence special something, special branch marĩ kũ, tondũ mĩcinga yaiyũra rĩu ĩhanĩte o ta switi. Kũrĩ na ĩmwe tuĩkaga ona makomboraga kuma kũrĩ borithi. Nĩguo tũrania atĩrĩrĩ, ĩingĩhĩte ũguo nĩkĩ, tondũ ũguo anja niĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno, tondũ mwana wakwa no ũrĩkorwo, acio wakwa no ũkorwo, no mũrata wakwa onakorwo ti ũguo rĩ, nĩ a friend, onakorwo ti ũguo is a Kenyan, nobody has a right to die. Kana pastor waku, kana pastor wakwa, kana a Kenyan, gũtirĩ mũndũ wĩna right ya gũkua. Reke tũigue ruo rwa kuonania atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũreka. Tarĩu tũiga atĩrĩ, constitution ĩyo nĩ ĩrehete maũndũ mataratuke, no tũkoiga atĩrĩ, ĩgoka ĩngĩ njega rĩ, tũgwĩka atĩa gatagatĩ-inĩ gaka nĩgetha ciana ici citũ itige kũingĩra gũkũ iraingĩra na iraingĩrio nĩ maũndũ marĩa iramakora. Number 2, kũrĩ maũndũ mangĩ gũgĩkorwo no tũnyihanyihie, no tũ minimize maũndũ ta ma kũmuonera kũndũ ũndũ wa gwĩka. Our children are also idle. Nĩ moimire macukuru nĩ magĩire degree, nĩ magĩire kĩ, na matirona gwa gũthiĩ, maikara mũciĩ mũno magatuĩka stress, matuĩka stress na marĩhenerio nĩ mũndũ merwo ũkatũkwĩra tũikaraga cool. Rĩu wathiĩ gũikara cool, no harĩa nĩ ũhoro wa mũcinga na tondũ we ndũnamũhe handũ ha gũikara arĩ cool, rĩu mũcinga no gwĩka atĩa, no akũhũthĩra. Na tondũ ndũramũhe 100 200 rĩ, angĩrwo nĩ akũheo 200 nĩ gũthiĩ gwĩka ũndũ rĩ, na nĩguo na akona rĩ, na akona kwanja akona tũratũronio nĩ nĩ media kũratha na kũratha na kũratha na kũratha. Rĩu nao media hau igakĩmenyerera ciana ici irakena mũno, ikĩona tik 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 nĩ ikwenda gũcokera. Rĩu rĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ frustrated, tũgwĩka atĩa niĩ nawe Waihũra na thirikari itũ na all the stakeholders nĩgetha mwana ũyũ tũmũmenyerere agakinya harĩa tũkorwo nĩ twamũrekebisha kidogo na tũmwethere ũndũ wa gwĩka. Ona tũngĩmũraga na tũtiramahe ũndũ wa gwĩka nĩ magũcoka ũkĩwanja. Ona tũrĩrigaga atĩrĩrĩ, omoimena nakũ we matherũka kuma nakũ, nĩguo tũrĩranagia. Ndĩna ruo rũingĩ mũno, ndĩ mũciari, ndĩ cũcũ, na ndĩna ruo rũingĩ mũno kuona ciana citũ irekwo kũrĩa. Na nĩtũroragwo na andũ aingĩ arĩa mathiagĩra gũcutwo nake, angĩ nĩ innocent, Some of them are innocent. What do we do? What are you going to do? You and me and this is a holistic. Nĩ kĩndũ holistic. Kĩbunduki ici irakinya 600,000 ciokire atĩa ngũteithĩrĩria. Reke nyambe ndĩkie please. O ukiugaga ũhoro tondũ na mathaa maitũ nĩ mathirire. Rĩu ũngiuga ũhoro njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ mwaigua ũhoro wa gũtũmĩrwo majaji na andũ matarĩ aitũ. Kũrĩ ũndũ twaiguaga atĩ Central Province gũkarehwo. Reke ndĩmwĩre niĩ nĩ ngoretwo Nyĩrĩ na nĩ twareheirwo, na ndikũmũgweta rĩtwa, nĩ twareheirwo ngwĩciria atĩ Chief Justice arĩ mũtumia, na that lady cleared backlog ya igoti nginya andũ makĩraramaka. Nyĩrĩ akirire agĩkiria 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 macira matũire 10 20 30 years. She cleared. Unfortunately she was transferred. Tondũ nĩ arangire ciara cia andũ. Ĩ akirire biũ nake wĩra wake wambirwo gwa kĩroko hwainĩ kuoya ngari na kũinũka, eragwo ndaragia na mũndũ tondũ wĩra wake nĩ aũĩ. Ũguo rĩ, ti mũndũ nĩ attitude mũndũ ũcio ahana atĩa, profession yake ahana atĩa, integrity yake ahana atĩa. Ũcio ndarĩ wa gwitũ na arutire wĩra nginya Nyĩrĩ ĩkĩigua nĩ twakorwo na mũndũ igoti-inĩ wa clear desk. Rekei tuge atĩ rekei twethe integrity na twethe harĩa tũrĩ na tũtige pointing fingers ũria what have I done. Mũtumia etagwo Teresa, Mother Teresa. Arauga atĩrĩrĩ, there are very many people out, good people outside there. Andũ ti oru. If you cannot get them, be one. Yachiego akondura mona rĩ tuĩka ũmwe. Koguo akondura ona arĩa maragirĩrĩria crime thiĩ na mbere rĩ tuĩka ũmwe wa kũgirĩrĩria. He nyumba kumi hiyo foundation sasa. Nĩgũtiriha na Ndiritu tũkĩrĩkia twanjĩrĩrie kuma kwĩ Ann atwĩre atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩha we nĩ wonete, nĩ ũkoretwo wĩho ũkona andũ maroka kũrĩ inyuĩ mũndũ wao oragĩtwo nĩ thigari, o magĩũka maroka kuga mũndũ witũ oragirwo kĩmahĩtia kana ndoragirwo ũrĩa ũrĩa tũgĩtaga judicial extrajudicial killing. Kĩhonia kĩha kĩa maũndũ maya mothe nĩguo tũtigakore atĩ na nĩ njũĩ hihi twakĩona kĩhonia inyuĩ mwakĩhota kũhinga wĩra rĩ, no kĩhonia gĩkĩ gĩgũkorwo kĩha. Ona gĩkeno gitũ nĩ extrajudicial killings ithire no tũrute wĩra ũngĩ. Ya, no njugaga kĩhonia kĩ andũ matige gwĩtĩkĩra atĩ muoyo wa mũndũ ũtuo tarĩ wa nyamũ, atĩ mũndũ no oragwo anytime anywhere. Ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩire kũrega. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkugaga atĩ andũ nĩ magĩte mwĩhoko na magoti maitũ. Eke magoti thigari andũ acio othe a justice system magĩrĩirwo mokĩre na marute wĩra tondũ nĩ tũrĩhaga magoti na makarĩhwo kĩ na makarĩhwo mĩcara nĩgetha tũcokerio kĩrĩa tũcokere mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo hau mbere. Na ũndũ wa mũico nguga andũ nĩ matige kũmenereria katiba tondũ mawatho mau nginya mau Mr. Kaguthi agweta atĩ mũici wa ngũkũ ekuohwo kĩoho kĩnene gũkĩra ũrĩa waiya bilioni 5 rĩ, mawatho mau mathondekirwo nĩ ona itaciarĩtwo. Ti atĩ nĩ ũndũ warehwo nĩkĩ nĩ katiba. Ũndũ wa kerĩ katiba ĩyo no ithuĩ twokĩrire rũcinĩ tene tũgĩthiĩ tũgĩka atĩa. No ta wakiri ũtũkĩrũgamagia rĩ, mũiguaga atĩa mwanake ũroraganire na ũgathiĩ ũkoya mbeca na ũkamũrũgamĩrĩra? Watho ugĩte atĩrĩrĩ ta mũndũ na ta nyina wa ciana tondũ ndakũrora ũkĩrwo nyina wa mũndũ. Watho ugĩte atĩrĩrĩ na to katiba ĩno na ĩyo ĩngĩ ya tene rĩ, you are innocent until proven guilty. No getĩkio ũguo. That is the law. Na nĩ aronekanire. Na nĩ aronekanire akĩũraga mũndũ. Ĩni ũke reke prosecutor arehe evidence wĩra wakwa ndĩ wakiri ũrĩa ũmũrũgamĩrĩire nĩ kwĩka atĩa? Wĩra. Nĩ kũ poke holes. Ĩ ũkĩmũrekereria agakũratha kana arathe mũndũ ũngĩ. Well, ĩyo ĩtagwo occupational hazard. Koguo watho nĩ watho. Ĩni andũ nĩ reke tũrũmĩrĩre watho tondũ mawatho macio no ithuĩ tũthondekaga, no ithuĩ tugaga ĩ reke watho ũyũ ũtwathe, arabu ningĩ tũgacoka tũkauga atĩa watho ũyũ twetĩkĩrire ningĩ nĩ mũũru. Ona ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo kũgĩa na mũsimamo, no reke andũ marũmĩrĩre watho. Watho nĩ watho. Watho wathondekirwo nĩ kana for us all was law made To us or for us. Watho ũkoragwo wandĩkĩtwo ihiga igũrũ. Ĩĩ, kana nĩ ũtũteithia tondũ nĩ watho. Auga nĩ wĩra. Kana auga nĩ wĩra. Angĩkorwo nĩ wĩra reke arie tũgĩtirika. Ndauga atĩrĩrĩ, mawatho maya matwathaga rĩ, ndĩ no ithuĩ kũhĩtũkĩra mbunge itũ tugaga atĩrĩrĩ, tũrenda watho mũno ũthondekwo na nĩ twetĩkĩra watho ũcio wĩke atĩa, ũtwathe. Otherwise angĩkorwo nĩ kũrega rĩ, andũ nĩ mathiaga kĩ igoti makauga watho ũyũ ti kĩ ti mwega, nĩ tũrenda wĩke atĩa wĩke. Tũrĩa tũrauga rĩu. Aya. Kana kwĩna kaũndũ ũtanarĩkia? Atĩ? Niĩ kĩrĩa harĩa ndũgamĩrĩire reke andũ marũmĩrĩre watho, tondũ no ithuĩ twetĩkĩrire wĩke atĩa ũtwathe. Ũrĩa mũru reke tũcenjie, no katiba ti njũru, andũ nĩ matige kũmĩmenereria. Bwana John Chege, nyuma gĩkuũ atĩ no nginya kĩrĩ gĩũka, no ona gĩgĩũkaga rĩ, nĩ kũrĩ ikuũ cia hinahi atĩ gĩkuũ gĩkĩ mũkona mũndũ ũyũ iti ihinda rĩake hihi riuma ikinyu, no nĩ kũteng'erio rĩateng'erio, na rĩateng'erio nĩ mũkora mũkora ũrĩa ũkwendaga kuoya kĩndũ gĩ gĩaku. Nĩ ndarikana ũkiuga atĩ tũtikauge atĩ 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 provocation, atĩ nĩ ũramũprovokire. Atĩrĩrĩ, tũgĩtiriha inyuĩ mwĩta gĩkundi, kĩhonia mũrona gĩkuma ha? Thank you. Kĩhonia gĩkuma gwĩ society. Tũgĩcoka gũkinyĩra thirikari, tũgĩcoka gũkinyĩra everybody, twagĩrĩirwo gũcoka to the basics. Basics nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũciari tene niĩ ndirikanaga my mother, ũngĩokire uge nĩ wona ciringi weragwo ũcokie hau wona. Kana nĩ no korio woragio we nĩwe wĩna maitho gũkĩra andũ arĩa othe makũhĩtũkĩire hau, ũcokie hau wona. No gũkũ gwakwa ciringi ĩyo ndĩgwĩka atĩa? Nĩ twagĩrĩirwo gũcoka hau. Tiga kuona mwana na thimũ, tiga kuona mwana na kanyamũ ũgatua nĩ kega. No mũhaka tũcoke basics. Our kĩrĩa gĩtagwo value system, mũtugo wĩna ũigĩrĩrĩki rĩ, ũkuma nakũ? Ithuothe nĩ tũnyitane. Na he kĩndũ njugire na ndigũtiga gũkwĩra Bwana Njenga. Media no mũhaka ĩtũteithie gũcoka basics-inĩ, kũmũrĩka mũtugo wĩna ũigĩrĩrĩki. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ wrong rĩ, tũgatiga kũhana tarĩ kũmũtũgĩria. Tondũ ta rĩu ũguo he macindano twĩkagĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, atĩ mwana waku angĩũka na ngari, wakwa nake ona angĩgera ĩrĩkũ oke na yake. No ka ũihũirie buti ĩihũire. Na gũtirĩ ũhoro wa kwenda kwĩyũria ĩwe na ndĩratigĩrĩire wandĩkwo kwa Royal Media Messenger rĩ, kaĩ mbeca ici iraheanwo ha? Tũtirenda kwĩyũria kĩũria tondũ tũtirenda gũcoka basics nĩgetha mĩtugo itũ ĩcoke harĩa yagĩrĩire. Mũndũ wĩna mũtugo, mwana mũrere na value system njega nĩ arĩ thoni. Thoni nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndingĩenda Ndĩritũ aigue nĩ ndĩronirwo ndĩ mũrĩu, ona kaũndũ kanini mũno. Ndingĩenda my mother haha aigue nĩ ndĩraiguirwo na mũirĩtu wene ngĩka waganu, tondũ value system thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ĩrangararia, nĩ ĩranjĩra ũguo ti wega. Thamiri yakwa rĩ nĩ ĩranjĩra hau ndingĩthiĩ. Tũronire anake acio makĩonania na media ĩkariboti atĩ nginya nĩ kũĩkaine mũndũ ũramathondekera tũmĩcinga homemade, ona tũngĩ twa maheni, na twa maheni. No nginya mũndũ ũcio rĩ, okorwo nĩ ndĩronire wega rĩ, akagwetwo arĩ Tim Smith na nĩwe ũrathondeka tũmĩcinga. Mũndũ ũcio value yake ya meciria rĩ ĩramwĩra arathondeka mĩcinga ĩno ĩkarute wĩra ũrĩkũ. Tũcoke basics. Na mũno mũno aciari tũtige itherũ rĩa gwĩciria atĩ gũthũkũmĩra ciana nĩ kũmateithia. Mathũkũmĩre no ũmenye ũtige andũ ona magakĩhota gũikara thĩ marĩ indo irĩkũ icio ũragĩthũkũma, tondũ twĩna thĩna mũnene mũno. Nĩ tũtuĩte maũndũ mangĩ nĩ ma bata mũno na nĩ ma goro mũno na nĩ tũramekĩrĩra mũno mũno. No gwakinya nĩ ũhoro wa ciana, kwaria ma mũndũ ũrĩa ũrarehe ũhoro wa gũcoka na bamĩrĩ-inĩ ona ũkaiguĩkaga no ũinũke thaa 11 ũretwo mũkĩgu. No ũretwo mũkĩgu tondũ we ndũnahota gũka nĩgetha tũkoige tũragũrire mũthaki ũrĩkũ goro mũno, na hĩndĩ ĩyo nginya nyũmba ndũrĩhĩte ona tondũ ũraheana ndeto cia kũgũra mũthaki wa Chelsea. Ndũrĩhĩte nyũmba kũrĩa we ũikaraga. No nĩ ũraria ndeto icio tarĩ ũhoro wa bata mũno ũrĩa mũragũrire mũthaki wa goro mũno. Mũgathiĩ mũgatĩki mathaa maingĩ mũkĩaria maũndũ matarĩ na value, matarateithia family. Nĩ tũcoke basics, tukeyũria vaita ya ũrĩa ndĩreka rĩ thĩinĩ wa society rĩ nĩ ĩrĩkũ. Na nĩwe Maiko no tũrĩmũria atĩrĩrĩ, kana nĩ ũharagĩria ndumo gatagatĩ-inĩ kaya ũtongoragia, nĩ ũharagĩria ndaci magakĩrĩanĩra magakena? Nĩ tũgĩaga na mahinda tũgũcemania na tũkaranĩria na tũkarĩanĩra, no ndũkariganĩrwo atĩ twĩ maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagereire ruo rwa gũkuĩrwo. Koguo na nĩ tũgĩaga na hĩndĩ ya kũrĩra, ũkareka mũndũ arĩre because psychologically it's also healthy. Tũgacoka tũgagĩkinya andũ tũgakĩrana rĩu rĩ tũtigũgĩtũra o hau nĩ wagĩkuĩrĩirwo ĩ, so what, no mũhaka tũrore na mbere, rĩu tũgateithia andũ aitũ kũrora na mbere. PC Nĩ nĩngũigĩte. No ketwambe tũigue. Ketwambe tũigue na PC wakwa. Na ndũrarakara ũrĩa nyendaga ũrakara. Kengwĩre. Kaĩ watigire kũrakara? Aca, mĩaka yakinya handũ hano waruta mbũri ya gatatũ ndũngĩrakara kĩng'ang'a-inĩ. Ĩĩ, tondũ twĩragwo ta ũrĩa thĩinĩ wa administration that angĩkorwo any decision you take in haste, you regret at leisure. Ĩyo nĩ public-inĩ. Kũrakara haha mũingĩ-inĩ nao nĩ ũndũ ũngĩ. Ta rĩu kĩrĩa kĩna ruo mĩario yothe twaria nĩ tondũ ndĩraigua mũgĩthiĩ harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ. Nĩ twaga gũthiĩ? Nĩ nyende ngũhe agenda. Tũrerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa njera rĩ, ĩkũrĩ arĩa aya marenda matwarwo, twĩna very high content, andũ aingĩ mũno ciana cia single mothers. Community itũ andũ arĩa mararia rũthiomi rũu ndĩraria naruo rĩ, percentage yaani andũ arĩa me single mothers, that single motherhood phenomenon nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũheo agenda nene mũno, na nĩgetha rĩrĩ twambie kũria atĩrĩrĩ, kĩũndũire witũ rĩ twekaga atĩa na andũ ta acio? Nĩ agenda nene mũno. Number 2, nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, twĩna problem boy child personality. Ndĩraigua ĩkĩario nĩ ratha nĩ kanyuire njohi mũno, nĩ gekire atĩa. Rĩu ũrĩa tũreka rĩ, tũrathiĩ tũkĩninaga rũrĩrĩ, like we are eating our own intestines, kũnina rũrĩrĩ, nĩ rũrĩrĩ tũranina. Na nĩkĩo na demographic direction ĩracenjia. Civic education ĩyo nĩ ndĩrakena mũno tondũ kĩmũrĩ andũ aingĩ mekĩte ũguo, na ciũria iria imwe iroka haha ũguo, ta rĩu rĩrĩa maitũ arauga twĩke twĩke twĩke, na nĩkĩo ingĩendire mũno kũheo time ndĩmere kũrĩa bunduki ciambie kũheo nginia. No tũkũgĩa na ndereti ĩyo ndereti ya small arms. Na kwĩ hĩndĩ ĩmwe inarĩ 80s tũngĩagĩire na crime, ndakoretwo ndauma field ngĩũka OP, kũngĩagĩire na robbery ĩrwo nĩ fato mũndũ nĩ arakuire, nĩ twamenyaga ũcio rĩ, acio nĩ Ugandans, tondũ nĩo monete thakame hĩndĩ ya Idi Amin, makadivalue andũ. Nĩ ũririkana tũgĩkaya tigai gũtuonia television-inĩ andũ akuũ, tigai gũtuonia thakame, tigai gũtuonia, tũgathiĩ ona gũkũ nĩ ndiũ nĩ ngaĩte rĩmwe, no ngerwo andũ nĩ marenda mona ũguo. Rĩu twathire tũkĩdevaluaga, we devalued the human being nginya ũmũthĩ tũgakinya harĩa tũkinyĩte. Nĩkĩo ũraigua makiuga nĩ marathwo tũkĩonaga. Na the more we do that, noguo tũgũthiĩ tũgĩthũkagia kĩ. Ũguo hena agenda nene, nĩ ingĩamwĩra atĩ angorwo nĩ jua kali, tũgathiĩ tũgathondeka nyũmba kumi thĩinĩ wa jua kali, igakorwo i nyingĩ mũno. Na nĩndĩramũthaithĩte haha mũrehe mũndũ wĩtwo cibũ wa Kamũkũnji oke nĩgetha amwĩre areka atĩa na nyũmba kumi, na nĩkĩĩ tũreka, tũratũmĩra ICT IT system nĩ ũndũ wa kũnyihia kĩ makĩripot, na tũtikwenda vigilante at all. Asante, asante, asante. Ndagĩka ĩmwe. Na ndĩgakinyie ndagĩka Sekendi. Twagũthaitha. Maũndũ maya mothe rĩ, tũcoke mũciĩ tũthondeke foundation njega ya ciana citũ. Aciari tũtirĩ busy, Ngai aroiga there's time for everything. Tũcoke mĩciĩ twake ciana njega, ciana ina values, na tũcirũmĩrĩre, tũciheage mahinda na nĩgetha itikaingĩre gũkũ ikũingĩra. Number 2 twere twate ni andũ amathomire mũno tene basic needs cia mũndũ basic iria atĩ ciendagwo no nginya mũndũ atũre ĩmwe nĩ security koguo tũmĩagĩte nĩ tũramiti one basic need na nĩ ũhoro wa mahĩtia mũno. Number 3 ũhoro ũyũ rĩ ti witũ nani no nĩ wa kila mtu tũgũcoka ibuku-inĩ rĩa Ngai Hosea 1 18 to 20 ĩroiga atĩrĩ ũgitĩri nĩ ũhagũkire andũ aitũ come let us reason together o mũndũ oe handũ ake tũranie atĩrĩ ciana nĩ citũ ciene nĩ citũ tũgwĩka atĩa nacio tondũ gatunĩha koiga latha reke tũranie atĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo tũraga wethaga hana tũraga wethaga come na ndĩroiga come let us reason together. Michael Facebook na arua mũno Facebook. Gladys Wagui akauga, according to me, Mike, at some point they should be killed. Why should a thug come and kill with no reason? Although according to the Bible, they should not be killed. Instead, they should be forgiven. But this is too much. If today a thug is arrested and taken to police station, the following day he will be out without any charges. My point is they should be killed. Na macio ti maoni maitu. Gladys Wagui. Eunice Wajiko akauga atia? My class 6 boy alichapwa na those guys akienda thukuru rũcinĩ. Sasa hatuendi police, tunachukua sheria mkononi cause police don't help us. Eunice Wajiko, if you know them, tafadhali, if you know them, enda kwa polisi or you uende kwa ile namba tulipewa na 22068 Bwana Kaguthi, which is 22068 and na county. Uanze na county na uanze na uge haria ni how Prince Daniel akauga atia? Mike and Derito, what we need is proper security and crime management. The policemen and women in Kenya are bribe takers and query trained on criminal justice system and procedure. Nothing will change unless mabo ya hogo ya tuliuja hende mwaterere kiganjo ri curriculum ya 1960s ere at par na ICs no horo wa crime yake na cyber crime. You know kiuria tuliuja Oshogela ugate Mike jitagwo Shiko kuma Kayole Nairobi, hebu ambia hao watu Kayole we prefer them dead. Maundo maoni mashiko because right now my sister arahonia nguraro cia rithathi Kenyatta thigari ciuragagwo o muthenya Kayole. Gaza inatumaliza wathie borithi kuga rucio wi mutigaire Njega kuna Kayole kuja Kayole uone huwezi kuongea na simu utaongea na simu Kayole no igwa nyumba kumi yaku Kayole no igwa ati ukiaria uguo hanini rucio wi mutigaire no ngari wa mucai akauga niwe CEO akauga shoot to kill. These are times that make me miss Honorable Michuki. Wish he was alive on akorwo mutongoria wa bururi. They will not hesitate they will not these people will not hesitate to kill you if they meet you. Akauga ati Kenyans, we need radical decisions to have a peaceful country. Na kiuria kinene ni undu witha muno ati no nginyagia turikinya hau ati hau tuika twi so radical. Jimson Mudia, thugs need to be killed. Example in Kayole, they are killing police every time and then. Kayole no kaina ki. Mate Habib akauga ati they should be left alive to tell the story. Remember John Kiriamiti, a good example. Wajira Wagamila na karauga ati thugs need a chance to reform. The law provides for 1 arrest, 2 court processes, 3 detention na 4 possible release after end of time. Rĩu tuma thĩinĩ wa kĩmũrĩ na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na mũthuri TPS Karanja Kibicho nĩwe PS thĩinĩ wa Interior. Nĩtwagĩkorwo twĩ nake haha na tũkoria ciũria itiganĩte, twarie ũhoro wa njohi, tũmũrie ũhoro wĩgiĩ security, tũmũrie ũhoro wa kwĩharĩria ũhoro wa gĩthurano, ũhoro wa jeshi citũ ihana atĩa, maũndũ macio mothe mothe mothe, ũhoro wa Laikipia, aici a mahiũ kũhana atĩa, maũndũ macio mothe mo tũgakorwo tũkĩaria. Wĩ gũkũ na regional coordinator akĩrwo ũretĩkĩria Dandora ĩthiĩ ũguo nĩkĩ nagatwĩra na ta thirikari ĩreka na mũndũ wothe ũrerorera especially borithi na mũndũ wothe wĩna administration atĩ Kayole kwĩna thĩna, Kayole kwĩna thĩna, na o mũndũ wothe ũraria haha araria Kayole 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 na nginya gũkoria atĩ Kayole ĩno ketwĩkire kĩ tũkatũkiranagĩria nawe. Na rũciũ ũkareka ngire thikĩrĩrio mũno tondũ maũndũ ma security ndikoragwo ndĩ mũge mũno. Njenga nĩwe expert makĩria. Thĩinĩ wa Facebook, ĩ thĩinĩ wa Facebook no mũtũrie ciũria iria mũngĩenda gũkorwo mũkĩigua mũthenya wa rũciũ. Mike Njenga na Twitter nĩ Njenga Mike, Ndiritu wa Ihũra, na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na 22488 na ngũkinyĩria hau. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Na nĩ njĩtagwo Ndiritu wa Ihũra, njamba ya wĩra, na nĩ tũgũkorwo twĩ naye mũthenya hũrĩa hwainĩ hĩndĩ ya kera. Tuma na Mrs Catherine Mutundu, tuma na PC Joseph Kaguthi, tuma na John Shege na Ann Kamau thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Haha nĩho tũraruta mũigua na mahira na thakame. Na tũkoiga atĩrĩrĩ Michael, atĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana, to mũndũ ona nyoka ona ikundi no ciĩrerere kĩ rũkũ-inĩ ikaya kũigana. Atĩ rĩrĩa nyoka ĩyo ĩkoima ĩgakorwo ĩrĩ anaconda, ĩgakorwo ithuthuanĩte indo ciothe, ĩgatigara no yatigara, either ĩrĩe mwana waku kana nawe kũrĩa. Kiuma Kĩmũrĩ. Njĩtagwo Michael Njenga, Kiuma Kĩmũrĩ, na nĩ ngatho mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mwaranĩirie na ithuĩ. Njuge atĩ ũtindie thayũ, ũrorĩma gũkumia, na Jehova Ngai arokũrathima.